urimi goko bururi-ini baratugora ati arimi waru goko bururi-ini maikoretwo magiteta kwa ihinda inene ni kuri marauga ni mathogoro ma waru gukora mathukite goko bururi-ini nyamu buroka na irake matwara okumatwara kuri agorakirikana nginyariye na ru rigi murimi agikenderia broka kana murimi akora agikenderia broka waru arakora ikimwereria na thogora wa ciringi 500 Dita murori wakwa arakora kimwereria na ciringi 500 kuri nake broka akora akendia ikonia riri rimwe kana aikendia ikonia riri rimwe arakora agikenderia andu na ciringi kana akendia guku kaunti-ini ya Nairobi arendia na ciringi 1,300 gukirora ndeto eno ukona ati endia na ciringi 1,300 murimi wa haria thi ni arakorwo kana ni arakorwo ahikiurira muno kuria arimi marakorwo makiringithania bei ino ya waru iria marakorwo makigurirwo nayo gunia imwe maraimirigithania na thani ire cia waru wa kuhihio kuria ukirora bikawaini imwe guku bururi-ini kana guku mwena wa kaunti ya Nairobi ni gukirora thani imwe ya waru cia kuhihio citagwo na njira ingĩ chips ni ukora thani imwe ya waru cia kuhihio ikoragwo ekerio na ciringi 250 koguo murimi agurirwo gunia imwe na ciringi 200 kana na ciringi 500 wakiona irauma tu o thani igiri kana ringi ithatu cia waru iria cigitagwo chips abakiona murimi ni aragithi hadhara kuri arimi makiaria kaunti-ini ya Nakuru marakiuga ati nigetha mahote gukorwo makihanda eka imwe ni hara mathamo makihota kuhanda eka imwe ya waru mahotiraga mbeca cikinya 24,000 no rorete kuringana na kuringana na uria muhuko umwe wa waru kana gunia imwe ya waru irahikorwo ikigurwo ugakiona ni maragithie handu maraikorwo magigite o ciringi ciakinyiria ciringi 4,000 thiini wa hathara iria marakorwo magigite tugakiuria thirikari ikorwo ikirora ndeto eno na njira ya kinyi ni ndeto irakihatiriria arimi bururi-ini na bena gukurikania kiuria kia muthenya wa umuthi turakorwo tugikiurania hihi woni waku ni uriku wigie makanitha guku bururi-ini kuria kanitha ikoretwo na njatukano kuria kama andu atongoria amwe a kanitha marakiuga ni wega gukorwo makihe atongoria na ateti kanya kanitha-ini arĩa no magakorwo makiuga tiwega ukorwo kimahe kanya kanitha-ini hihi woni waku kiroko kia muthenya wa umuthi ni ukorwo wikinyandikira nenda-ini citu cia ukinyanĩria kuria mwena wa Facebook official kana Facebook ni Gikuyu TV official kuria mwena wa Gikuyu TV official ukorwo kinyandikira ndumiriri yaku hau na mwena wa YouTube tukire live kuria mwena wa Gikuyu television na kuna ukorwo kinyandikira ndumiriri yaku namba ya SMS ni 0748883123 na ukorwo kinyandikira hihi we ni urakorwo kinyita baru atongoria kana ahunjia marakiuga ni wega gukihe atongoria kana wana siasa kanya gukufurine makoro makiaririria kana makoro magikiaririria ashirika kule makanitha-ini kana wewe na atwega makoro makiheo kanya gakwariria wana siasa guku furine nyambe kunde tumai dakika oro imwe ndashokiria mitambo-ini ndugathie haraya Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class
1 to 7 and Form 1 to Form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Doc, sukichapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si bet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayai litokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Pata channels kibao kwa bei ile ile. Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels sita zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile. Kama ni bei, ni Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini. Goko ne kundu kwa muno gwago wakanyoba residential kana commercial na kuina maina adhitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuina adhivitari ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na Floridi ya Matu na Masinga ili wakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 30 tu. Kuna broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Uhoro makeria masherero iro tauni Doctors Plaza first floor dhimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed.
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gathurigi muriri wakwa nyenda ma Gikuyu TV tabarina ni Gikuyu Ruciini akoretwo iko tugikiaririria maundu maria makiri gatheti-ini citu kiroko kia umuthi na ndara ikoro gikuria mwiroriri wakwa ndara kuria atiriri makanitha na makoretwo na njituko no kuma muthenya wa ira kuria mangi maranyita baru kwa kana araikoro magikinyita baru ndeto ya ahuti okoro magikiheo kanya okoro magikiaria makanitha-ini aria angi nao makarigana na ndeto ino tikio hihi woni waku ukiri uriku wigie makanitha maya kana wigie makanitha okoro makiheana kanya magi ko matiraheana kanya kuri aho kana kuri ateti goko bururi-ini makoro magikiaria kana magikiaria siasa goko bururi-ini koro kinyandikira hau page ya Facebook ni Gikuyu TV official na YouTube ni Gikuyu television na mwena wito wa SMS 0748831233 tukithina mbere mara makirege gatheti-ini ya The Daily Nation akora koro kikigerera maundu makigitho mucungirira mundu megi githomo na mutara uyu mwero wa CBC niburaikana ni ukoretwo kana ni gukorwo na ni rakorwo na kahinda karitu muno ni kuria mwena wa ithwiro ria bururi kana kuria rugongo rwa bururi witu wa Kenya ni arutwo kana arutani makire anini muno kuria barakirikana ringi mathukuru-ini na arutwo ni makinyite kuria barakora thukuru umwe ukire na ciana igana thukuru uretwo wa Chepngarwa primary school ukiri kule mwena wa Tiaty East Baringo County ukiri na arutani ukiri na ciana igana rimwe peke yake kuria ratio ya murutwo kinya murutani ni ratio ya 1:40 kana walimu mwe arakorwa kiheo arutwo 40 kurikirira ndeto ino ukirigithania wega mwalimu makafati korona ciana kana arutwo 20 kurigana na kiwango kiria ikoragwo ikiheanitwo ni ruhoge rwa kana ruhoge rwa arimu mabũrũri-inĩ mothe kana guku thĩ yothe nyuma gwakirira arimu aya makorwo magi push makiria na ugakiona ni ndeto ikihurite igutha mwena uria wa county cia na kuria mwena wa ruguru rwa bururi tukera mo makigie githomo goro kiuceria katuni-ini ya muthenya wa umuthi ni katuni ya muthenya wa umuthi kiria mutavariri wako ni gora gikuonia katuni ya muthenya wa umuthi hau gatheti-ini kana screen-ini ya turakiona haha hakiri na andu aingi makire guku thi makirorete iguru ni amuhari iguru hakiri na gibao gikiritwo no early campaigns na kegacoka igakorwo gikionanio undu mwitikirie gukorwo na campaign cia tene no tukakiona andu makiri iguru wa gabao kau na andu acio wakimarora wega ndungia gwikimamenya ni amu wakirira mundu ucio umwe akiri na nguo cia yellow na akiri na kana nguo cia kiri cia yellow na green gwakimenya ucio no akorakiona ni ta maragithi na mbere na kuhura campaign urakirikana campaign citifati gukorwo cikihurwo guku bururi-ini amwe no rigina kurakira mundu ukiri na nguo ya orange guciona cio nake ndugukiremwo gukorwo gikimenya no ni warakiona hau wega mwiroreri wakwa ni gatuni ka muthenya wa umuthi agakiona maundu makigi siasa marariririo kuria bururi-ini tukoretwo tugigithingiriria makiria na tugakiuga maundu megie campaign cia tene matibati gukorwo magigikwo no gakiona no maragithie na mbere na guthingiririo campaign no ciragithie na mbere goteti rimwe koragwo wi muritu korwo wikiwerewa no tugakihoka maundu no meguthi na mbere na tugakihoka uteti uri gukorwo gigikwo guku bururi-ini gukorwo wi uteti wa waragania tugithi na mbere tuthi tucikigie makaunti guku bururi-ini tugukorwo kiguceria kuria kaunti ya Naikuru kuria CS wa kigina guku bururi-ini no witagwo CS ukuria tano muthenya wa ira riria arakiaragia araikurirwa kiuga te ne fati kana hena ifata rikiriho ya gukorwo tugicokia urumwe guku bururi-ini nigetha tuthi
gũteithĩrĩria icigo iria cigĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Arakĩaragia ũguo akĩrĩ kũrĩa mwena wa Naivasha na kũrĩa arakiugĩte ng'aragu nĩyo ete icigo imwe gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya mwanya mũno. Aragĩkorirwo agĩkiuga nĩ hega kana nĩ bata andũ makorwo magĩkĩnyitanĩra na makĩrĩ ngoro ĩmwe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngathĩti ĩno ya The Daily Nation mahoro makĩgiĩ kaunti tũkĩhucĩria nginya kũrĩa kaunti ya Nyandarua kũrĩa mwaki kũrĩa mwena wa thoko ya Injinia ũragĩkorirwo ũgĩcina indo cia makiri ma mbeca. Mwaki ũrĩa ũragĩkorirwo ũgĩgĩakana kĩroko-inĩ mathaa-inĩ ma kĩroko ũragĩkorirwo ũkiuga kana mwandĩki wa gathĩti ũrakiuga nyũmba cia kũhĩrĩria nyũmba 10 nĩcio ciragĩkorirwo cigĩkĩhĩa mũthenya wa ira thĩinĩ wa mwaki ũyũ. Kaunti ya kũrĩa Nyandarua nĩ ikiugĩte kana nĩ iragĩkorirwo igĩtũma thima moto iria ciragĩkorirwo cigĩteithĩrĩria gũkorwo cikĩhũrana na mwaki ũyũ, tũgakĩhe andũ acio kũrĩa kaunti ya Nyandarua pole nĩ gũkorwo magĩkĩhĩrĩirwo kana nyũmba ciao cigĩkĩhĩrĩirwo. Macio makiuma kũrĩa mwena wa kana thĩinĩ wa mohoro ma kaunti citũ. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ngĩona gũceria nginya kũrĩa mwena wa DRC Congo kũrĩa ũrakĩrĩkana ũgũri wa ngũkũ kuma nja wa bũrũri nĩ ũkĩreganĩtwo naguo kũrĩa kaunti kana kũrĩa bũrũri wa DRC Congo nĩ ũkĩreganĩtwo naguo makĩria. Yes. No tũragĩthiĩ na mbere na ndikuona ngathĩti ĩno ta ĩkĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ maũndũ makĩgiĩ ciana kĩ hau the junior sport na irakorwo igĩkĩrera maũndũ ma ciana gũkorwo na mwana ũngĩmũhe ngathĩti ĩno nĩgetha akorwo agĩkĩrora ciana biacara-inĩ na kuo biacara no iragĩthiĩ na mbere kũnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mwĩroreri wakwa nĩ ũkĩririkana thogora wa maguta naguo nĩ ũgĩthiĩte na mbere na kũhaica kũrĩa arĩmi onjoria anene Mũkenya wothe no aragĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka makĩria andũ a ũri biacara gũkũ bũrũri-inĩ na no maragĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka o makĩria na tũgakĩhoka ndeto ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrorwo nĩ thirikari nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩona he gũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩkũ. Yes ũkĩona ngathĩti ĩno ta ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũhera ndikĩona ta ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ ngĩkorwo ngĩkũhe tũkĩra mathako-inĩ ũrĩa mĩbira yakorirwo ĩgĩtukũranwo wikendi ĩyo yakĩrĩkia kũhĩtũka gakĩona timu ya Brighton ĩgĩrathaka na timu ya Leicester kũrĩa timu ya Brighton yakorirwo ĩkĩhũra Leicester bao 2-1. Tottenham maragĩthaka na Chelsea ĩrakorwo ĩkĩhota bao 3-0. Leicester maragĩkoragwo magĩthaka na Manchester United Manchester ĩrakorwo ĩkĩhota na bao 2. Yes. Norwich Villa maragĩkorwo magĩthaka na timu ya Everton kũrĩa no Aston Villa ĩrakorwo ĩkĩhĩtũka na kana ĩgĩcinda Everton na bao 3 wagĩbogwo. Burnley na Arsenal ĩrahota na bao 1. Liverpool na Crystal Palace Liverpool ĩrakĩhota na bao 3. Manchester City na Southampton kĩbogwo. Norwich na Watford ĩrakorwo ĩkĩhota bao 3-1. Wolves na Brentford ĩrakorwo ĩkĩhota na bao 2 wagĩbogwo. Gũcokie thutha na hanini biacara-inĩ ngĩkorwo ngĩkwĩra ũcenjania wa mbeca ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na ngathĩti ĩno kana mau nĩ gũkorwo gũthomera ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngorwo ngĩigĩrĩra ngathĩti ya The Standard nĩgetha kwĩre maũndũ marĩa gĩkĩrĩire na kinyi kana tũthika mbere ka ngathĩti ya The Standard gũkĩaragĩria maũndũ makĩgiĩ atongoria a kũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kana the Council of Elders kana elders kuma kũrĩa mwena wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ gũkorwo makĩgana megũkorwo magĩkĩendia mũtongoria wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Mount Kenya. Ici nĩcio cibukĩrĩtwo na kinyi ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation kũrĩa makĩaragio igongona-inĩ makĩnyanĩrio mũthenya wa Jumamothi kũrĩa makorirwo magĩkiuga atĩ nĩ ihinda rĩgĩkinyĩte nao makorwo magĩkĩarĩria kana magĩkinyĩte
kunyita baru mutongoria wa kiama kia ODM getha nake akorwo gikiendia gicigo-ini kia Mount Kenya. Gathiti no na gwakira kaingira ikorwo gicokerete maingi maria makiri gathiti ya The Daily Nation kae kaundu tukorwo tugikirora nakinyi kana kaundu gakora guciriria maitho makwa rucini rwa muthenya wa umuthi pero arakirikana ati kiri na kaunti 15 iria cirakirikana atumia ku makiretwo makiri ugwati kana makiri mwaki wa gwoterwo haraya ne murakirikana ati atumia aya kana atumia aya na maigreto makiri aruru makiria kuria akorwo gikirora maundu kana maundu maria atumia maraikorwo magika wakiona mwena wa corruption atumia gicutikia igiri hari igana nikyo girakorwo gikihutia atumia makiri kuria mwena wa uici makiri mwena wa theft of stock, robbery, homicide. Maruta mau na tukoro tukikirora akaunti Asia mbere ithathatu kaunti Asia mbere ithathatu kuria arume makoretwo makiri kana namba ya arume ikoretwo ikiri iguru muno ya the male offenders. Ukirora kaunti ya Siaya no igitongoretie na arume mwaka-ini wa 2020 arume makiri 1264 na Ikuru makiri 2,765 na ya mwisho ni kaunti ya Taveta kuria yakiri na arume makiri 756 mwaka wa 2020 oho atumia aria makinyitikanite na akoro makiuni kana aria makinyitikanite makiunite wa hino wa kuia hino kana ni wa ugumania makure kaunti ya Ikuru ni magitwagoretie na atumia 569 gakitui kiromerera na atumia 250 kana ni kaunti ya Kilifi iromereire na atumia 375 tugathi ugo kaunti ya Kirinyaga nayo ikireo gicigo-ini gitu kia Mount Kenya na atumia 292 wakirikana gwakirikana namba ya atumia gukorwo makihingirania na maundu ma na watho no iragithie na mbere na kuongerereka. Tugithi maundu makigie COVID-19 tugukora maundu makigie COVID-19 agora kirikana ati andu ethi guku bururi-ini makoretwo makiri na guoya gukorwo magikioya janjo ya COVID-19 unigera kirerikana ati riki nimakorwo magitigira matikakorwo nimekorwo makiremwo kugia ciana korwo kurikana uria marakira matikakorwo makiremwo ni kugia ciana na gutwara ndari-ini cia uria wa mukiri wa janjo ya COVID-19 ugithite na mbere ukorwo uri guku bururi-ini kuria ukirora gicunji kia 40 kana andu 2,785 niyo marakirwo niyo makikoretwo makioya kana makikoretwo magikioya janjo yao kurikiria acio ni makikoretwo makirikiria janjo yao thiini wa kaunti ya Nairobi gukinyanigia na riu andu aria makirikitie kuheo janjo ciao ni andu 3.2 gwothe bururi-ini na ni janjo ya AstraZeneca kana imwe ya janjo iria makihitwo ni janjo ya AstraZeneca iria yakigirire ya mbere guku bururi-ini gicoka kirumiriro ni Moderna na Johnson & Johnson. Icio ni imwe cia iria cigikoretwo cikiheanwo guku bururi-ini. Tugithi na mbere na ndari cia kaunti iria ikoretwo ikiheo kana janjo iria andu aria makoretwo makiheo janjo muno guku bururi-ini aria makoretwo makiheo janjo muno guku bururi-ini aria maritikira gukorwo makiheo janjo ni kaunti ya Nairobi makoretwo ikiheo andu 2,238,785 acio ni aria makoretwo makiheo janjo kaunti-ini ya Nairobi ni gicunji kia 8.8 kaunti ya Nyeri nayo ikireo na andu kana ni kirumireire na kana ikireo na andu 32,200 kaunti ya Uasin Gishu nayo ikiri na andu 34,585 kaunti ya Laikipia nayo ikiri na andu makiria ma 13,000 kaunti ya Nyandarua andu makiria ma 15,000
kaunti ya Naikuru andũ makiria ma 51,000 kaunti ya Githumo andũ makiria ma 24,000 that is kaunti ya Embu nayo kiri na andũ makiria ma 13,000 kaunti ya Mombatha kiri na andũ 26,000 kaunti ya Marsabit kuringana na dalili iheanitwo hanio kiri na andũ arĩa anini muno andũ 768. Yes, rono marakiuria thogora wa maguta thina mbere na kunyihanyihio ona muthenya wa ira ni urakionire andu magikia kana speaker wa Senate kana speaker wa bunge ya ukufurine Justin Muturi ikorwa gikiurio akorwo agakiuria abunge ukufurine ria makorwo magicokereria cikaro cia bunge makorwo magitikirehe bill ire ikorwo igiteithiriria kana ikiaririria maundu makigie kunyihia thogora wa maguta ukufurina akigowe ne ukorwo kimeitikira ne ukorwo akimilikia mbere thietio kana gikorwo gikirora maundu makigi siasa hanini kuria mutongoria wa kana munini wa mutongoria wa bururi niwe Dr. William Ruto muthenya wa ira na ifurirwo agigitikirio gukorwo agikiaria kanitha-ini ni orire gukire na atitokono ya miario guku makanitha-ini maitu guku bururi-ini kuria atongoria amwe maragikorwo magigitikiria ateti gukorwo makiaria makanitha-ini mao kuria angi nao maregete na kinyi atongoria gukorwo makiaria makanitha-ini mao gakiuria hitike woni wa gukiriku akwire uriku muthenya wa umuthi koro gikinya ndikira gujire woni wa gukiri uriku hihi we ni uretikirika ni uranyitana mbaru ane maruga ateti maheo kanya makanitha-ini kana we ukiri mwahu ni uria urakirega ateti gukorwo makikinyita kana ateti gukorwo magikinyita ugeni magikinyitwo ugeni makanitha-ini maitu guku bururi-ini. Yes, kiama kia oka no giragithi na mbere na gukiri na hau ikiri ku kiama ini giki ni atongoria aria magitongoragia ni kumenya atongoria makorwo magitongoria kiama giki mutongoria wa kiama gia KANU ni Gideon Moi mutongoria wa kiama kia ANC ni Musalia Mudavadi kiama kia Wiper ni Kalonzo Musyoka na murugi ugwitwo Moses Wetangula ni maikoragwo magigitongoria kiama giki na gurakirikana ati gukiri na hau ukina guoya wa atongoria aya ukorwo magiatukana na rigi urugwe wa ukorwo ugigithirikira guku bururi-ini. Yes, maundu makiri maingi na maria makiri guku bururi-ini makiri na murimi uria umwe uragikorwo ukiuga ati ni aragikorwo agikendia kana ni murimi uria waikurirwo agikendia ndegwa ya kana ndegwa yake ciringi milioni 1 kuri mutongoria wa bururi akiuga ni herera urimi wa ng'ombe kurera akiuga giki ni gitumi kia gukorwo we agikiherera urimi wa ng'ombe arakiuga ni undu wa gukorwo irio cia ng'ombe cikiri na thogora wa iguru muno kuria murimi uragitwo John Njoroge uria arakiuga muthenya wa thini wa December ya mwaka wa 2018 niguo aikorirwo agikiuga ati niguo umire muci na nyumba yake kuria mwena wa Narok kuria athire akiri na itanya ra gukorwo akendia ng'ombe yake ciringi milioni 2 kuria mwena wa Narok Agricultural Show. Mutongoria wa bururi guku bururi-ini nake aikorirwo agikendia agikigura ng'ombe no na ciringi milioni 1.15 anicio aikorirwo agikigura Njoroge ng'ombe no yake nayo kuria nake senator wa kuria county kana mwena wa Kajiado senator wa kuria Narok nake ni ugitwo Ledama Olekina nake agikorirwo akigura tumori na ciringi 850 o kamori kuria agikorirwo akigura tumori 3 na akiuga mugunda-ini wake akiri na namba ya kana akiri na ng'ombe cia ukamo 100 kuria kwi muthenya umwe akoragwo agikiri na lita 1,000 o muthenya na gukirora thogora wa lita ni ciringi kuma 40 kana ciringi 40 nginya 55 kuo wakirora ndani cia kwa kiona ringi agithukumaga ciringi kuma 40 guthina iguru hakiri muthenya umwe gura akiuga we ni herire urimi wa ng'ombe ni amu arakiuga ati urimi wa irio cia ng'ombe iragikorwo
ikiri kana ira igoro ikiri igoro na bei ya igoro makiria. Yes, na gatheti no dikiri na maundu maingĩ yo kuro ne maundu maingĩ ne mara twikorirwo atukiarĩrĩria gatheti-inĩ ya The Daily Nation ta maundu makĩgie CBC gukorwo ikiri na kahinda garitũ gũkũ bũrũri-inĩ tukana na gĩthiĩ na mbere na gũthingĩrĩrio ikorwo gĩgĩkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ikio na maundu mangĩ magĩkĩrĩirwo na kinyi mũno gatheti-inĩ ĩno ya The Daily ya The Standard. Maundu makĩgie family na mĩrĩre mĩega makĩrĩo gatheti-inĩ ĩno ya The Standard. Yes, ũgima mwega wa mwĩrĩ wakĩrorwo na kinyi koragwo ukirora maundu maya na kinyi ikorwo gikiona ndeto icio. Yes, gatheti ĩno ndiko kiona ta ikiri no ũndũ ũngĩ ithano gikorwo gĩkĩhutia na gũcokeria ngatho ragĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na niĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thabarĩra harĩ Gikuyu Ruciini na agakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndikĩrĩ na mũgeni tũkĩrĩ nake tũgũtũkĩarĩria maũndũ makĩgie siasa cia gũkũ bũrũri-inĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩrũnga wĩgiĩ maũndũ marĩa marakĩyũmbwo kana ikundi iria cirakĩyũmbwo gũkũ bũrũri-inĩ. A very good morning to you. Nyandikira kule page nito ya Facebook ni Gikuyu TV official na kana kule mwena wa YouTube ni Gikuyu television. Ugoro kijira hii woni wako kire uriko urigana na gayo kana irekire wa makanitha ini kule mama marai koroma kinyita baru atogoria ukoroma gikinyita na gugwitikiria ateti ukoroma makiaria makanitha ini ariki no marakoroma gikiraga na ndeteo na njira ya hinya muno korwo kinyandikira hau Gikuyu TV official ni kule mwena wa Facebook kana Gikuyu television kule mwena wa YouTube na bito ya SMS ni 0748883123. Goro kule tumai oda gikemwe nira goro gishokereria na mugeni wakwa thĩinĩ wa studio ndugathi haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Doc, sichapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeje na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si bet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya litokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Pata channels kibao kwa bei ile ile. Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels sita zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile. Kama ni bei, ni Star Times. Star Times.
Enjoy digital life. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwago wakanyumba residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuina thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga ili hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uri yoka hora na meri 6 ofeno ni hadu wa bere 30 tu kuna broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free uhoro makeria mashererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV Ruciini Muthenya wa umuthenya kunyita ugeni origi thabarira-ini ya Gikuyu Ruciini kuri tukora tukikingira ru maundu makigi siasa cia guku bururi-ini gutukiona megariro ya gisiasa uri yagithii na mbere na mena kunyandikira page ya Facebook ndiko Gikuyu TV official pro kinyandikira thini wa YouTube itu twikire live kuri mwena wa YouTube ni kuri mwena wa Gikuyu Television na kuri ngiu kinyandikira na benito ya SMS 0748883123 0748883123 kikiona jeni wage thuri rakiuga kiri guku mitambo-ini ngakiona muhia wa kuria mwena wa Kandara na kiakijira akiri o mitambo-ini na kiroko kia muthenya wa umuthi ni njereirwo ni mugeni wa kiroka kunjaka kiroko kia muthenya wa umuthi na ndenda tugothi kigira nake mitambo-ini imwe kwa imwe tugothi kiariria maundu 1 2 3 mitambo. Good morning. Morning sir. Agikuyu magida na gete gedi cia agikuyu cia kiroko cia koragwo cirire riu makiria hari anduri wanyua mundu arika riu mundu muri arika rimwe wanyua nigetha ukorwo na gacoke wanyua kinyi wanyua kinyi mari wega muno mundu ucio itu ari mwega mundu irio cio wito wari mwega muno
nigo na riu kuri kuria hi rutani tutire au koromwe acio no magiranagia atia iwa haya hathiaga muda watu wathiaga na matine na kuria muda kiumite taru witu nyiri wimaga rucini urairia atia ni uhoro wa kuraria ri no riu no uhoro wa ndungiagire kuriganio ni kiugo gia thayu ndaigire na thayu mwingi na niho na maita maingi igwa okiro thayu tondu ni ndari ya thayu kana mahoya rucini atingi metikitie ate thayu mari mahoya rucini ate ngai ate ndio wogi ukira rucini kana na ningi ukira rucini kindu kia mbere ni kuhoya ciana ciaku muci waku na ngai ucio waho ni maithe maitu ndari maundu maingiendaga enda wogo thathayu githuri ingi mauga kumsujudu alikuwa hana mambo mengi ati ndari na maundu maingi enda wogo thathayu ati ngai ona burikiu kaguya kahoera burikia kethayo ciana cia kethayo mukathayo na maundu mothe ukaigua atiriri ngai thathaia ngai thai it was a value it was an etiquette ati kwari no muhaka taruri ya yukirire no muhaka ingihoire ngiumaga hoya indo ciakwa hoya ciana ciakwa hoya muci wakwa na kuhoya muci wakwa ri tiari kwari mahoya kwari okumuthathia ngai tondu mothe yo heanaga ndahuri ugo tondu andu ingi arukara uroni ruru rwa thiku icire matiko makimenya maundu maya na ringi ona thai magwaga tondu ni kuraugo thai ni mahoya niguo na maundu mothe mugikuyu kindu kia mbere ona wira komenya na muthikairia wira komenya kindu kia mbere gukira rucini kinya moyo ucio waku wagiro kwira ngai thengi tondu ngai enda guguthathaiyo ti story nyingi enda guguthathaiyo akoni arioho akoni ni mwiki wa mothe ni kiondo ati kinya kule mothe uri thiri uramuthathaiyo ni getha ukinyanirie ati kinya harakawira hao wira ini uriri wa ukiuga muci tondu no muthathaiyo things will just move smoothly ati maundu maguthi uria kwagirire tukwenda kwa ngai tondu ni muthathaiyo na kwina thayu yes ngatho cia mwanya ni gukorwo kitana na rucini wa muthenya wa muthi na kwatira ngwirira ukigeithia mwirore witu bila kuingira twaritie maundu mangi no kigeithia mwirore witu mwira wetagwo atia umete ko ni nditagwo wa mbugo wa githaiga na ni mwandiki mukaru wa kiama kia Kamau Governing Council of Kenya riria ari iburi ya ciama wira munene wa kugeria gucokaniria ciama icio tondu mamwe yari mwe tukoturi undu umwe tukorwo tukinya wendi umwe wendi ucio mari naguo mwega ri tukorwo turi wendi-ini ucio mwega tugakorwo ningi toro hau tugakorwo kinya ona andu othe owe mwiroreri wa Gikuyu TV tugakorwo tokia to mau mundu ucio wina wendi mwega wa kinya matigari ma njirungi kinya ciana na njiarwa kinya nacio me muoyo kinya maundu maria mau marwagirira wendi ucio mwega mari naguo twi hamwe nawe na we mukaribisha thini wa kiama kia Kamau Governing Council of Kenya tondu na membership ni open kuri acio mena wendi mwega acio mari na kioneki kiu kiari na maithe maitu ngatho cia mwanya na mithenya wa umuthi tugikiaririria maundu ngurani twabe tuko tukiambiriria ringi na maundu maya maragithi na mbere guku bururi-ini na kuko tukiaririria kiuria nguritie mwirori wakwa rucini wa umuthi turetwo na uteti wa mwaka wa 2022 niho turorete twita bururi no akira makanitha makoretwo na makiaria na mwari umwe kwa kaeta kiumia kihituku uguo makoretwo mena rwario rumwe makoretwo magikiuga ati siasa zitigatwarwo kanitha-ini muthenya wa ira na kanitha wa Methodist turauga ithu tutiri na thina ateti gukorwo magiuka kanitha-ini murugamo wanyu wira murugamo witu mutu apenjabe jokerie makanitha ngatho jokerie mugikuyu wi muoyo uranyona ngatho jokerie mau wi muoyo ngatho jokerie ciana cia mau ngatho matigari ma njirungi nigetha ndimere kanya gaka ndona Gikuyu TV ndikimere atiriri maundu maya ari ni hindi mahinga koguo twire ngai mwene hinya witu mwene hinya atiriri nitwacokia ngatho tondu kurahana riu riria maundu macio mahanaga hindi ya nduma riu maya marahana utheri-ini makahana utheri-ini atia hindi ya muthungu ri gukirikaniro muthungu okire na kirikaniro anyitite kirikaniro
Nani yatekerekaniro watu yatekerekaniro le mushiga wale thutha na wale thutha le no hacokira gikinya nigetha gitwike brief ati nigetha maumo gutire muthungu na muvia ni tondu muvia ari wathi akubura kinya aya mari kinya kire-ini mageka atia makarikirio riu tha ici ni hoturi bũrũri-inĩ hao na teti-inĩ nĩ hoturi ati ona aya makanitha tiga Ngai aramahutirie ri tondu twende itwekari tiga Ngai aramahutirie ri amahutĩtie na ngoro-inĩ ciao nĩ thitu aramahutirie we ndirenda gũkũgeithia cake kũgeithia nĩ manjũkire ngũgeithĩtie ati ndirakũgeithia na haha ri ndĩngũmbĩkĩire kĩihu warire ngeithi icio cia nyũkũ ndirakũgeithia tukauga nĩ tũrenda kuga ũũ na makanitha-inĩ tha ici niko kwahandirwo kindu gitagwo radicalization andu magekirwo ngoro cia ndaimono njuru ũgatuĩkaga atĩ wewe kanitha-inĩ na nĩ mawĩ harĩa mathabahu-inĩ ũratamũra mũthamaki atĩ na kĩrĩkanĩro no tũrathoma kĩrĩkanĩro no tũrathoma na rĩrĩa tũrarũgama o hau rĩ kĩrĩkanĩro kĩu no kĩrauga tũtĩe athamaki aitũ na rĩrĩa tũtĩe nginya mũthamaki rĩ kanitha-inĩ o kũu rĩ mũthamaki aratamũrĩrwo kanitha-inĩ nĩguo nawe mwĩroreri wa TV thaa ici rĩ mũroreri wa Gikuyu TV rĩ ndũhũre mbica mũthamaki wa bũrũri harĩa gwake thingira wa iragi atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa harĩa hake thingira wa iragi kanitha-inĩ nĩkuo aratamũrĩrwo kanitha-inĩ nĩkuo kũgeithia aregi kanitha-inĩ nĩkuo tũhandirwo roho mũru tondũ matirona roho maroho maya ma ngoma nĩ maingĩrire kanitha-inĩ na rĩrĩa maroho maingĩrire kanitha-inĩ rĩ nĩkĩ tũkũgetha tiga roho mũru na rĩu kinya nĩguo ndĩrera kinya athuri acio a mau inyuĩ mũramenya twĩna handũ twĩna kareko wĩra ũcio mwega mũrutĩte kinya wa gũthathaiya Ngai na arĩa kĩigue rĩ tũgarũrũke rĩ tũmwĩrĩre nĩgetha tũigue rĩ tiga roho ũcio wanyu tondũ nĩmwamenyera gũtigĩtie camũka rĩmwe tũtigĩtie hekawĩra mũtigĩtie na athuri acio mau hekawĩra mũtigĩtie kawĩra kau ga kũgitĩra bũrũri ga kĩgongona kĩu tigai kwĩrwo nĩ andũ na tũtigakorwo andũ rĩrĩ tũrĩ mũgĩkuo na mamawona rĩrĩa marĩ kuo harĩ igongona rĩarutagwo na igongona rĩarutirwo rĩ kau kanini mũrutĩte inyuĩ mũrutĩte nĩkarutĩte wĩra onaĩ roho wa Jehova onaĩ roho wa ithe witũ ũcio warĩ na maithe maitũ agĩcoka makanitha-inĩ acio matigarĩte maithe witũ nĩ roho ũcio Ngai ũcio warĩ na maithe maitũ noyo gũcoka tondũ ona maithe maitũ nĩho maugire gũtirĩ mũthũngũ na mũbĩa rĩrĩa marauga tondũ hau nĩ kũgweta rĩrĩa marauga atĩ ona tũgĩcemania rĩ ndũĩ no makanitha kũratuĩka Biblia ndĩrau nĩ kũgweta ngiuge atĩrĩrĩ ona kũrĩa wambe gũcokeria kĩũria gĩakwa atĩrĩrĩ inyuĩ mũrũgamo wanyu wĩ atongoria kana ateti maheo kanya gũkũ makanitha-inĩ maitũ rĩ kana matuge siasa ciehere kanitha-inĩ Isikwa ithuĩ mũsimamo witũ tũtigacĩa na ti debatable ti debatable na ti ũhoro wa rights ti ũhoro wa human rights kana basic rights no ti ũhoro wa rights tondũ rights nĩ irĩ na limitation article 24 ya katiba gaitũ rĩ ĩrauga ũhoro wa limitations of rights kanitha-inĩ ndĩrĩkuo thĩinĩ wa kanitha tondũ nĩ ta mwahoera igakana ta mwangire atũ nake harĩ athire kanitha-inĩ nĩgetha aheo irio cia roho rĩu tondũ wĩ mwana taniĩ wĩ mwana rĩ nĩ wathiĩ kanitha-inĩ ũkĩenda irio cia roho rĩ ndũkĩrũkundio icio ingĩ cia gũkũ thĩ nĩrĩ ũkambĩrĩria gwĩciria ndũĩ thaa ici nĩkĩo ndauga atĩrĩ hau rĩ hatiagĩrĩire na ithuĩ ta mau kanya handũ ya roma wewe Kristiano tondũ kĩndũ kĩa mbere wĩ mũgĩkũyũ ũgĩcoka ũkinya kũu kũngĩ tondũ yathiĩ nĩ kũrĩrwo wa wĩra na nĩguo tũraenjoy kinya makanitha-inĩ tondũ na hĩndĩ ya mũthũngũ tũtiaenjoyire ona hĩndĩ ya mũthũngũ makanitha marĩ nja ya ũhoro wa maũndũ na marĩ nja ya maũndũ na tiga twanyitanĩire hau makĩgarũrũka tũgĩtuĩka nĩ tũkũnyita rĩu thaa ici twerekeire kũgarũrũka nĩ ũndũ wa kwenda kwa mwene njama koguo ithuĩ ta Governing Council of Kenya possession itũ nĩ atĩ ti debatable
makanitha-inĩ ete marutĩre ho Ngai maeke matũtware kũu matu-inĩ eke matũtware kũu matu-inĩ wagũkũthĩ abana twarĩrie nja wa kanitha nĩtwarie nja wa kanitha ningĩ angĩkorwo kinya harĩa Ngai aikarĩire nĩho rĩu ati mundu athi niho nake arathi agaikarĩra harĩa Ngai agĩire gũtũcokia thayũ mundu ngĩtĩkia ũrona maũndũ matirathi ũrĩa kwagĩrĩire tondũ angĩkorwo tũtiraria cia roho cia roho na twanetire cia roho ciagĩrio kanitha-inĩ na kũu nĩkuo tũheagwo irio cia roho na nĩkuo kĩrĩkanĩro gĩtũheaga guidance kĩrĩkanĩro gĩtirĩ na maũndũ maingĩ kĩrĩkanĩro wĩra mũnene nĩ gũtũcokia kũrĩa tũtete laini tũkaririkanio koguo rĩ we as Mau Governing Council of Kenya and our membership na mundu wothe kuruhanite na Mau ithiĩ ũhoro ũcio wa makanitha gũkorwo ndeto icio nĩ irarĩrĩrio kanitha-inĩ kana ateti nĩ mararĩrĩrio kanitha-inĩ twaregana nacio kabisa na yotoma na Ngai nĩ mũnene wothe arotomithia nĩguo yes tuko tukihera ndeto-inĩ ciĩgiĩ kĩrĩa atongoria gũkorwo magĩthiĩ kanitha-inĩ na wewe nĩ wagĩtũhe mũrũgamo wanyu tuko tukĩkĩarĩria maũndũ megiĩ mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahĩmbĩte na rĩngĩ mũkenya wa kawaida akona ta arahinyĩrĩrĩka tũrĩ nĩ hatwatereire ikinya tũtereire ikinya maũndũ mamwe nĩ twambĩrĩirie na mwĩrĩ hĩndĩ ya mbere kũrĩ hĩndĩ twambĩrĩirie na roho twambĩrĩria na roho tũkĩgarũrũka tũgĩtuĩka mwĩrĩ nĩ kuona tũkĩaria rĩ twambĩrĩria na mwĩrĩ ti roho tondũ roho nĩ twamĩambire kũrutwo meciria-inĩ maitũ na kũrĩa arutĩirwo meciria-inĩ maitũ rĩ Ngai oro ũcio mwene hinya wothe nĩ ũtũteithia kĩndũ kĩa mbere twambĩrĩrie kwĩyũria maguta maya tondũ nĩ mahaica rĩ mahaicio nĩkĩ kĩndũ kĩa mbere twambe tũkĩrora ningĩ magĩkĩhaica rĩ tondũ no makĩhaica rĩ ithuĩ twĩ na maguta na nĩgetha tuge maya ma goro tũtikũgũra rĩ macio marĩithi he handũ twĩ namo na nĩgetha tuge ta ũhoro wa maguta ũhoro wa raithi rĩ tũcoke tũrore mũrimũ wĩtagwo corona naguo corona rĩ andũ na mawĩra ũrĩa makoretwo mekĩte na makahingwo rĩ kĩũria nĩgetha tũnyite ngapu ĩrĩtwo nĩ corona na mathĩna kũrũga andũ kũrũgamio mawĩra nĩ corona andũ makambuni kũhinga nĩ corona ngari na ũtũũro ũkanyiha tondũ rĩkinya wĩra tũtirathiaga nĩ corona ngapu ĩyo nayo rĩ ĩkũninwo nakĩ na ĩngĩnyihio nakĩ ũririkane na kwĩ hĩndĩ ngari tũrathiaga ngari ya andũ maigana ũna makarengwo gwatuĩka ona wĩra ũcio rĩ ũtũũro ũcio rĩ ũrarĩ ona hinya no thaa icio na maguta mongereirwo rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ na rĩ igoti rĩu nĩgetha ũtũũro ũthiĩ na mbere rĩ atĩa waguo rĩu arenda harĩa tũrĩ ta bũrũri na mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ũhoro wa kwĩroha mũcibi tweroha mũcibi tũgathe mũcibi ũcio rĩ maya me mbere itũ rĩ twambĩrĩrie kũndĩrwo namo ningĩ rĩ ona tũkĩndiraga kinya na maguta harĩa tũngĩhora thirikari ĩthiĩ ĩkĩroraga nĩ tondũ na maguta macio mathogora mathiĩ makaadjustwo na ũrĩa marathiĩ makĩgũa na agoro gĩkĩũria hihi rĩngĩ tũkorana na maguta kũrĩa mwena wa Turkana nĩkĩ kĩratũma rĩngĩ maguta maitũ rĩ me igũrũ na twĩna maguta gũkũ bũrũri-inĩ maguta ma gwitũ gũkũ bũrũri-inĩ mwĩroreri wa Gikuyu TV maya maitũ twĩnamo nĩ twagĩrĩire tũhoe Ngai makĩria na harĩ korwo na Uhuru Muigai wa Kenyatta no atũra nĩkĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maguta maya marĩ mathondekwo na macimbwo rĩ ũteti ũrĩa twĩnaguo wa sabotage thĩinĩ wa thirikari nĩ ũtũthũkĩirie ũgagĩkorwo mũthamaki wa bũrũri akĩgucia mwena ũyũ rĩ na wateti maragucia mwena ũyũ ũngĩ thirikari ĩgĩthondeka mũtaratara na mwena ũyũ rĩ na andũ angĩ me thĩinĩ wa thirikari ĩno maragucia directly opposite na no mũtongoria wa bũrũri ĩtĩ na control ya thirikari na control ya thirikari yake tondũ rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩtwo ithuothe na mawatho mangĩ twĩkĩrĩte ta rĩu wekĩrwo wewe waziri wa magutari githĩ ndũkoretwo hinya waku na ũhoti president rĩu angĩkorwo kaũndũ karĩa arathiĩ gwĩka atĩ arathiĩ agĩkĩrwo kĩararĩ na wewe ũrathiĩ kũmislead mũthamaki wa bũrũri
wetereire wewe waku nengero utuike patriotic waga utuika patriotic utuike daimono ndio daimono respect ate na hende wewe waga nitwekerie ate waziri wa makutano wewe hinya wangu kila kirore waziri sio hiyo hinya wangu kila kirore na tosha matoa mtu hadi gepu geni acha watoto kadage wote kana ikimahi yule waugate ni hali atuli daimono ile anene tuinayo ni yote daimono yake ni corruption daimono yake tatu nini nawe toyaroge awe na jirani maundu mara tulero mu mathirikari kinyawe mathirikari ule yekitari ndurenda kuoja kaenda na kani kathirikari ndio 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 kanyo yake rutari wataya mwaiko loko mwe roke atai yes gadoshia mwenye ngoro kihema woni makihide tweyo na murero wa Gikuyu TV na mena kunyanikira kure page nito ya Facebook ngo TV Gikuyu TV official mena SMS ni 0748883123 wakijira woni wa kurushinira wa munya wa umuthukire kugude tumaye oregi matukina mugeni wakwa ndurashokirira na maundu magi maigi makigi siasa cia kure mwana wa Mount Kenya na utongoria wa bũrũri-inĩ gadoshia mwanya ndo wathi haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703-125-324 or 0112-638-719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Doc, sukipia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapofa kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya litokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Pata channels kibao kwa bei ile ile. Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels sita zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Premium channels added to give you a complete family TV experience at no extra cost. Channels kibao kwa bei ile ile. Kama ni bei, ni Star Times. Star Times. Enjoy digital life. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomitu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwago wakanyumba residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuina thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga ili hakuhi.
broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora nĩ 170 wagũra cash kubuku broti yaku ukore deposit ya 50 balance uriho kahora na meri 6 ofeno ni handu wa mbere 30 tu kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free uhoro makeria macererero iro tauni Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493 Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Cia munyamuriri wakwa wa Gikuyu TV ndo tugicokereria mundu gwitwo Mr. Wambo ndo tukiaririria maundu mari matigite na mbere kugwatia gwatira guku bururi-ini ndo tukiaragia tumundu twigana na hiri tukiuma briki mundu twaikorwo ringi tugikijaka muno ni amu muonere wa maundu koragwo wigurane ringi riria we hau urona mundu arona hari arona maundu na muonere wake he ungi nake we ha urona maundu na muonere wake tuko tukihera undu macio makire mbere cia magutu guku bururi-ini ndo tukigira siasa Mount Kenya tuya Mount Kenya tuiha Mount Kenya haria turi hatuiha ni haria tutugire gutiga itheru itheru rariukira rirokira ni tondu tutiremenya thaici no ti ati tutiremenya ciana citu makiria mundu wa miaka 40 kuma hindi ya YK 92 kuma miaka 1992 mundu wa miaka ya kuma 1992 kinyagia hahari mwana ucio aretwo hindi yo kinyagia ria nyayo hindi yo ri ndari aramenya kuria bururi turi ndari aremenya ni mwana ajiarite mwana wa miaka 20 twina ukaidi ka kuma hindi yo ri twina problem wingi ningi ya reading kasha tutirenda kumenya history yako ya tumite kuria twerekeire na kuria tuliite no ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu hindi ya moi kindu ta Gikuyu TV Inoro aduta kuria kugi kuri opening session kuria tungihotire kwihariria nigetha tukorwo twina speed recovery riu ni nyingi tondu miremano ya guthomithia na kwirana na kuhua coro iho
no kuona taire twa atene matu maka ako ayubi hede omodhiro media stations now to especially the trainership kinya social media ni to have faster recovery na nitoko atakulikaba na yenya nyodo ashiane shito imwe ishira hota ukoroshida access na internet ni mako atakomenya ni mako atakunyita na yenya kwa hiyo tukiwa ni ushejia they are robust and robotic kila to gigiria ni robust and robotic in nature no robotic in nature no kunidi kwa just tume kuthomithia ciana kuma kwa human rights twambirie gucoka kuthomithia ciana kwa human being tume kuthomithia andu katiba-ini horo wa human rights tumathomithia horo wa limitations of rights tondu cithi-ini wa katiba tume kuthomithia andu mitugo-ini unduire-ini witu tucoke kuthomithia andu mitugo ya unduire witu ni undu wa cultural values tondu no twengithie katiba-ini tucoke andu aya me mawabici-ini ma thirikari tondu katiba no karauga kinya majaji na aria angi tumenyetiriri katiba gaka ni kaugire uhoro waki uhoro wa national values na ringi utongoria wa kuria Mount Kenya ri no nguretwo na ngayugano cikiri kuo gukire na aria marakinyita mutongoria wa bururi baru na yake makiri mwena uyu ungi na ari undu uyu gukorwo gitu affect atia uteti-ini wa mwaka uyu turori undu uyu gututeithia na kaundu kanini muno aya marahura muthamaki wa bururi ni andu anini yabani na problem ile yehori sensitization ile yekitu kuoneka tawajuku tayo urarega horo wa muthamaki then was to province for example twena mbugi 11 aya mararegana na horo wa muthamaki hai 47 ndio yake percentage hiyo kaundu kage ngurikani torutia ndingi na ndirikani muthikiriria hindi andu itwa mamaro weto 350 magatwarwo kamukawa na haria ni mundu ungi makaria ngukuna makanywa matubi na makaria matubi magacoka makayo gatigiti makaumiria mamageria nigetha bibia ikihurirwo kura ri marege koguo ri ria mwaitwo 350 ri moyo bwana watoto mandi wa itika magana maigana maithini maduri na ciana cituri acituragita haso tondu no ciana cituri monire nuthu tondu magana 350 mathi matigarie magana macio mere magitigario githio matiakariga tu ya hote no kura cia hururi kura cia hururi no ciniguo mari hari ma MC magana 550 ri no MC mana mare gire PPI ni percentage ile kwa hiyo dukigane make godiro kwa oya ngima hora ko magodiro kayo nashe mago ile mali na milioni nya chako kwa dwana tumeo gwabyo parliament hende hori kwelekana kwena ndo abugiga na 57 aregani no kurashia hori mali itadiri ule watia tunapa ni senate tuende senate kurashia hori shali era na tatu wenda kujira horo wa bibia ya horo wa kule gori thini wa Mount Kenya ri era kono joke julie no shomokigu ucio muthiurure ucio muhathumu ugicoka kurega cing'otore hindi ria ena thina nucio mukigu maurire marithaka kiboco kia rithi nikio bibia ino kiboco kia rithi kehori tukenyurana no kiboco kio kia gwathi kia twenyeranari ni hari bũrũri ũkĩacokire gĩkĩbatithio tweheo wĩyathi gĩgĩtwo gĩkeki no itori no riraicukire thaki haguka abana ni jaokita abana ndio kule mwana wa igoti dagathe ni kwa hamura haguro igoti ri kai tutayo ku na kai igoti ororere igoti kile yapi na waji kugithe daubira kuma high court tuyekira kinya watho wa supreme court tuyekira appeal court tukiuba gicoka gikira kinya supreme na mwena umore kwa ria babatira na iguru igoti nayo rigakorwo rigikitikirana na ndereti ino rikwa gwitikania na ndereti ino niki tari utanyita wa bwa githaigani handiri ndari omwe thiini wa katiba kariku kau na ndari omwe ndarigete katiba gaka
makanitha manyitanĩte na mũndũ ũcio na ũcio tũtagũtinda tũgĩkora ta namba igĩrĩ manyitanĩte nake maugaga atĩa tũrege gatiba gaka tondũ thumu wako 20% nĩ poisonous na nĩ njũru gũkĩra 80%. Koguo twambe tweherie thumu 20% nĩgetha tũcoke tũhĩtũkie. That was the issue. No rĩrĩa ũgoretwo akĩiguanĩire ũguo-rĩ nake mũthamaki wa bũrũri wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ agĩtwĩra atĩa nĩtũhĩtũkie kĩratũrĩa gĩgũthiĩ na mbere gĩgĩtũrĩaga-rĩ nĩtũgathonde na nĩkĩo kĩratũ gĩkĩ mũrageria gũthondeka tigone gũthondeka ona gatiba rĩu rĩrathiĩ kũnjĩra atĩ igoti rĩraugire-rĩ rĩrĩa mwire atĩ gatiba gaka tũtingĩanjasi kĩrĩkanĩro na nĩtwarĩkanĩire nĩndarĩ wa kũgũ-rĩ nĩtetĩkĩrire gatiba gaka nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩtũka-adjust na nĩtũgacenjia ũcoke ũnjĩre atĩ tũtigacenjia kĩndũ twakuĩra nĩtũgacenjia tũragĩria gũcenjia mũgarũ na watho atĩ mũgarũ na watho kaĩ twatũkĩria watho waku atĩ nĩ mũgarũ angĩkorwo ndetĩkĩria nĩ no ũcio mũkĩigu ũngĩhĩtũkia watho atĩ ndagacenjia no ũcio ũngĩhĩtũkia mũgarũ atĩ katiba atĩ nĩtwathondekire katiba-rĩ ũmũthĩ ũrenda kũnjĩra yatũkie kĩrĩkanĩro it is uncontestable. Ningĩ igoti rĩrathiĩ mbere maũndũ mangĩ igoti rĩrekire rĩrathiĩ beyond na ndĩrauga nĩ kũrĩ challenge nĩrathire beyond bũrũri witũ wa Kenya ndwagĩrĩire kũringithania na Uganda whatsoever circumstances ndwagĩrĩire tarĩ mũndũ kũrĩ mkĩaga ndwagĩrĩire atĩ no tũgũtoria nĩkĩ ũhoro wa basic structure-rĩ hĩndĩ ĩrĩa twahũranire 2007 na 2008 wĩtĩkĩcio wa thakame nĩgetha ndũkoneke-rĩ basic structure basic structure twathondekeirwo nĩ mũndũ gwĩtwo andũ a marĩ eminent persons na mũndũ gwĩtwo jaji clear oka-rĩ augire nĩgetha twĩtĩkĩre-rĩ tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo ũhoro icio ciokire nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtiraigua na gũkabira nĩ ũhoro wa itĩ nĩgetha twarĩkia ũhoro wa itĩ-rĩ itishadidire just what wenda kĩasta kuma gwĩ president ũhoro wa prime minister gũgĩikũrũka ũguo those icio ciekĩrirwo hau-rĩ ona ciekĩrwo hau-rĩ skirigira masugestire tũgĩe na accord na accord ĩrĩa twaheirwo na accord hĩndĩ ĩyo-rĩ accord yasugestire atĩa yasugestire nĩgetha tũtikanarũe rĩngĩ-rĩ twĩkĩre itĩ irĩkũ twĩkĩre prime minister na twĩkĩre the two deputy prime ministers na rĩrĩa gwakĩrĩu nĩtũgũthondeka icio-rĩ nĩgetha kĩũndũ kĩu tũtikanĩte thakame rĩngĩ-rĩ what is so unique now twatharĩkire Bibilia rĩrĩa mwaharutike na rĩrĩa twagokire katiba yakiuga ũhoro wa nuthu mũgate twacoka gũka tũcokete nuthu mũgate tondũ at the end of the day mũgate twagaire atĩa ona nĩgetha rĩu tũiguane nake-rĩ kana mũthamaki wa bũrũri aiguane nake-rĩ he maũndũ marĩa maiguanĩire marĩkũ atĩ itĩ ici-rĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa treasury nĩ ngũkũnengera gĩkĩ nĩ ngũkũnengera gũkũ nĩ na rĩrĩa maiguanĩire makĩiguanĩra na makĩnenganĩra wacoka kuga atĩ maũndũ macio matirikĩrĩ gwatĩa twehere maũndũ-inĩ mau makĩgia maũndũ ma ũteti ũcio ũrakĩrĩ ho wa BBI tanamba kuma hau-rĩ nĩngwenda kũririkania ũcio nĩngwenda kũririkania mũkenya ũcio atĩ mĩaka 15 twaheo wĩyathi-rĩ mĩaka 15 twaheo wĩyathi-rĩ twaheo wĩyathi watho nĩwekĩrĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri wa Kenya ya kuga atĩa Mau is a terrorist movement Mau is a terrorist movement na rĩrĩa wahĩrĩirio mbunge-inĩ ya Kenya atĩ Mau nĩ terrorist-rĩ thutha wa mĩaka 40 mwaka wa ituĩka the 40th year nĩho Kibaki areheire watho ũcio rĩu nĩguo mũthĩ-rĩ twenda gwĩtua atĩa angĩkorwo hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ represented ũmũthĩ-rĩ twĩ represented wonire milioni igĩtamũra milioni 8 tũrahũthĩra wandĩki ĩrĩkũ thaa ici ũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ ambunge arĩa twĩ nao kũrĩa ithuĩ twĩ milioni 8 na andũ milioni 2 marakuga sisi tumekataa watu milioni 1 wanasema wamekataa watu milioni 8 wanasema wanataka na wale milioni 8 milioni 8 hata mwe kwa kana ipiga na limweli no maloga ndio twareka haraki ndio tukabatiriri ndio twaka kile structure ya ndo mago to Dennis Warero na tunathora na Juliet Mohamed andosho ni twa mahire mandate ya gutwara masignature maitu na makinyie mbere makinyitie ndio ndo the position is very clear kinu
parliament yo gwathi igoti riraugire iraugire kaundu kamba kega ito agire kuganira uraga ati parliament thiete ata maundu macio mega ri ni makwariria ubu yakenda imani milioni ya mwezi yake na mwandiko iyo mutende mwezi wa wajiku kaya kirona the truth of the matter ni ati wajiku cio warwagiriro ndemango wajikusho wendaga mau gakoro itorete ni tuteorie na tumio kombo-ini ndungitucokio kombo-ini tweranire na arutwo yo mekigie maundu makigie BBI tuke kuria gicigo-ini kia Mount Kenya na kiuria kirothe uretikira kunjokeria ni riri turorete haria turorete no gukorwo we munyiti witu wa muthigi kuria tugukire na njetukano akimaruka tunyitane ciama akitithondeke kiama o mundu athondeke kiama giake nigetha twakihota gukorwo twi mugati-ini wa mwaka wa 2022 tukurugamira ha icigo kia Mount Kenya ni gigucokanu haria tukwamba ithite mauga thikaso kindu kia mbere tutire kũu ũhoro wa kũnenganĩra mũthĩgi nĩguo aca tutire hau na tutigũkorwo hau tondu muthamaki wa bũrũri nĩ kũhoya twahoire mwene Nyaga tukĩheo mũthamaki agĩitĩrĩrio maguta ihinda rĩake hakire no ngĩtuonera aitĩrĩrio maguta ici ikuhĩ macio ti kũhoya twahoire macio nĩ ma biacara na nĩgetha njuge nĩ ma biacara rĩ thĩinĩ wa hau wĩra ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkĩrutwo na mũtaratara rĩ niĩ twauga mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo gũkĩrutwo rĩ nĩkĩo twauga nĩ biacara tutauga nĩ ũru tutauga nĩ mahĩtia no mũtaratara yagĩrĩire kũrutwo rĩ ndũnarutwo ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩgetha mũndũ ũcio aitĩrĩrio maguta tuĩke spokesman witũ wa Mũgĩkũyũ na atwarwo mũkuru wa Nyagathanga kũu mũkuru wa Nyagathanga angĩatũrwo nĩkuo ngomi citũ cirĩ cia mathingira kenda na nĩgetha mathingira mekenda tondũ me kũu mũkuru wa Nyagathanga rĩ arutirwo mũciĩ ũrĩkũ acio mamwendete mũno rĩ tondũ nĩ waruka rũrũngĩ rwa mwena ũcio rĩ arĩ athuri a mbere kũu marĩ mamũrehe nĩgetha agũrwo na mbũri nĩgetha akiuma akĩrutwo mũkuru wa Nyagathanga rĩ mũkuru wa Nyagathanga kwĩ mathingira kenda nĩgetha angĩkorwo ĩ mũgacikũ kana nĩ mũnjirũ auma mũkuru wa Nyagathanga rĩ aumire mũkuru wa Nyagathanga rĩ mũnjirũ kana mũcera kana mwĩthaga rĩu maũndũ mamwe ma ũndũire witũ rĩ nĩtũtigai kũmahũthagia oro ũguo tondũ tũrĩ athomu na kwaria gĩthũngũ ti kuga atĩ ũcio nĩ ũndũire witũ kwaria gĩthũngũ nĩ kuga atĩ nĩtũthomete koguo itu Mount Kenya rĩ nĩgũrĩra tũrorete ha Mount Kenya twambĩire ona kũrĩa tũrorete kwamba kũnyitana twambĩrie twarĩ na mũgambo ũyũ mũgambo ũmwe tũcoke tũgĩe na itua rĩrĩ na ithuĩ ta mũndũ nĩtũrarũta wĩra ũcio wa gũcokanĩrĩra nĩgetha ona itua rĩrĩa tũratua rĩrĩ ndĩtũ rĩrĩa tũgũtua rĩ tũgũtua tũkiuga tũrenda gũthiĩ na mbere atĩa rĩu no kahinda-inĩ gaka tondũ kũrĩ tũndũ tũnini tũrathiĩ na mbere na kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo over ambition nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo kũhĩkĩka na Mũgĩkũyũ nĩaugire yenda mũno nĩtuaga rũrĩra rĩu haha nĩ rũrĩra rũratuo na kahinda-inĩ gaka gagũtuo rũrĩra kũrĩ makũrĩrwo gatagatĩ-inĩ karĩkũ na njaũ haha nĩho twamba kwĩrorera kana njaũ nĩgũtuĩka rũrĩra tondũ angĩ makĩrambira zaidi ya kiasi magĩcũna rũrĩra macanĩro wahana ũki rĩu kumanagia hauri harĩa tweregeire ta Mount Kenya thaa ici nĩ hĩndĩ ũrũmwe witũ werekeire gũika atĩa kũnyita thĩna tondũ nĩ tũrathiĩ tũkĩhĩna ngorwo ngĩkũria atĩ ũrũmwe ũyũ ũkũnyitana atĩa tondũ ũrĩa tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie harĩ ithurano-inĩ no gũcituko cirathiĩ na mbere na kuoneka angĩ makiuma mwena ũmwe makĩingĩra ũyũ angĩ nao magetana makaingĩra ũũ ũrũmwe ũgũkĩra ũrũmwe nĩũroka tondũ ta rĩu ũguo ũrageria kũnjũria ũgũkĩra harĩ no tondũ ndĩronia mau makanyitanĩra ndacoka ngoria nĩ ikundi icio ciothe cia mau tondũ nĩ nyingĩ nao makanyitana rĩu ũmũthĩ ũngiuga ikundi na cia mau nĩ inyitanĩte rĩ ũngĩnjĩra atĩ tondũ kĩama gĩaku gĩtirĩ ho na kĩrĩa gĩtirĩ ho atĩ gĩtianyitana rĩ nĩ tondũ gĩaku gĩtirĩ ho rĩ nĩ kaũndũ kanini mũno angĩkorwo ithuĩ atatũ tondũ Maũndũ atwarire nĩ ũingĩ wa andũ watwarire nĩ arĩa marĩ na kĩoneki kĩmwe na wendi ũmwe rĩu thaa ici arĩa marenda mau tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ nĩ tũracokanĩrĩra nĩ tũraiguana twarĩkia kũiguana ta rĩu ngĩaria ta secretary general rĩ arĩa me thutha wakwa acio metĩkĩte tũkorwo tũkĩina rwĩmbo rũmwe rĩ nĩo matũmĩte ngoro handũ haitũ hau na yakwega tondũ na itũmi ciake cia kũrega rĩ itũmi icio cia kũrega nĩcio tũgũikara thĩ tũangri tũrore nĩkĩ
yo ngikora thumburo ni ndari tokira utambire gucirira Rwanda yes agakoki nyatete Kenya ngimara thumburo ni ndari tugikira tukambire kumarĩria horo wa andũ ciao na ni andũ ate karutangira wambire kwa utambire kuna gaciara na tukura ciara thini waza tutule ya bugi 47 hali 47 ni wadau ni igana thireni tutikabiri ushiro hada huko na kesho mara gari ile tiwala tulikala ile tukimwoje nikikio na wino umuri ko ati ona ya matigarite hea 11 matigucoka mwaho-ini uyu magocokate ndina umani ndo akindu no marago makia abana ndina umatoto kindu kila kiratuma waigo bakaba bagito mugani maratu goga ni kuona ni urenda kurugama that is the painful truth ayikona ndakorogama ri na hoye na gokuri gizaje matiani na kuhoini no mwaye na gonia tirere on the ground ni ground gate hatire ground ni decided ekadisaidia eke twabe tuirorere na twaba kuirorera niki ndona tugitamurwo na hiyo Laikipia ndona kwa yako ungetetea kimara kama kauga mwana nataka kuweka ate mwana macho mwana agota mwana wani gwira atiriri ni mwana utumatonge na orumo no rie hinya tondu ni atiriri ugaika fururi uriku agikomo muki wa fururi twenda kega ishiri ni waugire nda muthaitha mutikereherie wale kwa twaigwe na kwani waugire nda muthaitha mutikereherie ri na kiuga matuga gatangera twamba tutikane na ole kijaga na hii twena no hahari hiyo kana nita kiberegete na kwa nini watu ile leta tukotore kindu giki tuyo kindu kibu na wathirete kugia na no garuruku uyu o wana ihenya ati ndamwira mutikathi na guku no ru hasa ni kwagira thina ku nigetha tuthina ku tondu ni wanyitite gite ni wanyitite bana twina moko nake ona laishi na ni wali mwitirie maguta na utio ngimwitirie no mwitirie nigetha tweke gwenda gari twarigo athikire kutugathikira muthamaki witu wa bũrũri na tatea kindu gicenjetie kila gicenjetie ri ni atanaria magaithaniria ri muthamaki witu ari sincia nao kila amereire ni amanengeire nayo ri wakiro wetereri tondu ni twage gutigira ri wende tugutigira kinya mieri ino 10 wende tugutigira kinya mwaka umwe wende tugutigira tondu nurenda kile kile tabia bũrũri ũyũ ri ti maũndũ macio atĩ mũthamaki wa bũrũri harĩa ahĩtĩtie akwĩra ri nĩagakũnengera 2022 ri kana ndũkanengera 2022 ri mũthuri ũyũ nawe ũrenda kũnengerwo ũmũthĩ ũrenda kũnengerwo 2017 ũrenda kũnengerwo 2018 tondũ nĩakwĩrĩire ũrenda kũnengerwo 2019 ũrenda kũnengerwo 2022 onire kũ what sort of reasoning that is that? What sort of democracy is that? Hypothesis ni ndio hinga. Yes. Gama mana tutubula. Ndio hinga no hingo ciori. Gaira atwa ndio andika nigetha. Tutanathi mbere nitukuona uhinga wiha. Yes, garucia menya ndakira mathaa maitu mathita mbere guthirikira na gakona jamba ya wonjoria ni iragirugo kigira mitambo-ini ngoro kitukana ndumiriri ithatu irashikire mitambo-ini itu ruciini rwa muthenya wa umuthi gakiona Alex Gare gakiuga akiri ku thiini muno ni arakinio ni ndizo ile turakorwo tugikiariria Ben Maina akiuga akina mitambo-ini muno Zefania Mwangi na kiarakiuga maundu ma siasa cia bũrũri wenda moe no na ikena niyo twagire na bitu kimuthomithagia siasa ria cirathi na mbere na kwigarura guku bũrũri-ini. Chris Mwangi na kiarakiuga akiri mitambo-ini gogigira muno wa Facebook na kugakiona Jane Mwangi Thurai akiuga akiri mitambo-ini muno na ndikurega ni ngori mugoro kihota kuhitukira ndumiriri ciothe no gorwo gikuria rigi ciugo ciaku cia mwisho tugikorwo tukimera mitambo-ini na mathaa makwa mathite o guthii ciugo ciaku cia mwisho ni urumwe witu niguo hinya witu niguo radicalization iria ihetwo ciana citu tuhoe na inyuĩ athuri a kĩgongona igongona rĩu rĩharĩirio reke rĩkwo na ihenya nĩgetha maũndũ makorwo mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nawe mũthamaki wa bũrũri twĩ haha tũgĩkũhe ũmĩrĩria twĩna ndũmĩrĩri athuri a mau mũthamaki wa bũrũri nĩ marakũhoya kanya maiganona tũke tũikare thĩ moke maikare thĩ nawe makwĩre merĩ matatũ ma wendi wao mwega tondũ na maũndũ marĩa mekĩire kinyagia thaa ici ndĩrerwo ngwĩre thengiũ makĩra kinya nĩ ũndũ wa BBI no na hau hangĩatigarĩte hani
muthamaki wa bururi twakuhoya tuherekanya ona ko ni date ya mathaa merĩ na ndagĩka igĩrĩ tu ũgakonyitio kamugambo kau rĩ niko tũrakũhoya na niko ndahoya kanya narĩ mwathani mwene hinya wothe akũhe mũthenya wĩica ikuhĩ. Yes. Ngatho cia mwanya mwĩrĩrĩ wakwa wa Gikuyu TV rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthenya barĩra ekiuma Gikuyu Ruciini ndoro kĩgeithia Frank Cups na kĩrĩ mwena wa Runda nĩ kũrĩa Kiambu County. Ngora kũmũcokeria ngatho wa kũnyitanĩte nani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Oginya mũthenya wa rũcio thaa 1 cia rũcinĩ nĩgĩgĩtoka Kamau wa Mwangi gatũrĩ Agikuyu na mũmbi na tũtirĩ makoro ũguo wetha ũkamenya kũra matana na wona kĩrĩa wona mũthenya ũcio karirikana kũrora ũcio mũriganĩtie nĩ wega kũrora ũkamenya ũcio ũngĩ atindie atĩa nĩ arĩire hwainĩ wake hana ta eno gima mwega wa mwĩrĩ nĩ amu twĩkĩra mahinda maritũ mahinda marĩa tũrabatara gũkorwo tũkĩrorana ithuĩ enye tuga tũtirĩ makoro twĩ nyũmba njega nyũmba takĩrĩ maũndũ maingĩ kinya mũthenya wa rũciũ gĩgĩtoka Kamau wa Mwangi ngatho cia mwanya korwo na mũthenya mwega. Gikuyu TV.